Gwiraga wangu ni wangu naguo wa kahua ni wa kahua. Muthenya wa umuthi tukirora urimi mukinyaniru wa kahua twi itura ria Tetu ni kaunti ya Nyeri kuria twina bwana Njeru uria uramenyithia ati kuhanda kahua ni kwa bata no muno makiria ugatungata ni kuo kwa bata nigetha ukorwo ugitwara kahua karia karendekana kuria thoko-ini. Bwana Njeru tutanathie kunywa mai haria na ni gwakorwo ukiguria gikombe kiega gia cai na wanjira cai ucio umite kahua-ini na no twende kumenya kahua gaka kuma muthenya uria wakahandire hihi mitungatire yako na riria wanjira ati njagire ni gukarenga uria na igathi riria riagirire ri niki kirarengu igoyo ri okay kahua ni kagia na hwanga nyingi na kugena hwanga nyingi ri tiko gutuika ati niko agutuma ugena na maciaro maingi ni hwanga iria ndakimenya ati nicio ikuma ati fana ugituika ati ndukaruta hwanga ri kiraika ni kuori tukona kahua kau ni kanini tiga tungura kagereire riu kekendaga ri ni ku minimize icirathi icume yani irathi icutete ri ugathi uciminimizeite ucitinia na magathi na ni haria magitinaga ndu gitinia uguo kinjua kari na hau niho ngwenda tukorwo tugitinia na tukorwo tukiaririria uhoro wa quality tukakorora o uingi wa kahua karia urainukia no ukorwo kiumeria makonia 10 no ni size nini kaba urajira kaba umeria makonia 5 size ire rendekana na hau niho ndirenda turore fertilizer ni twahe na ni twakorwo tukirora haria pruning ire yagirire ni tukore o mirimo arimi makoretwo makinjira murimo witagwo coffee berry ni ukoragwo ukimagia muno hihi we murimo uyu uri wa wigua kana hihi wekaga atia kuwigitira guhoka ri ni thienagia na varieties cia kahua tariu ino batiani ri na muno nyambe njuge kahua ni kahana o mwana agikorwo ndogete nyina wega ri arithiaga akahutio ni karuhu na hauja ukaitumugirie wega kuma o haria nigetha akorwo na hinya wa gwitiria mirimo exactly riu na kahua ri kenda ukorwo yani gako kari kahunu na riu thomete na aka gakwa na batiani tukirwo tweragwo direct ni mirimo iyo mingi uguo ko kire undu important muno ri kihwa kiambe korwo kiho kina hinya na wakorwo ni tuge hwangari ute hwanga tondu nacio hwangari no cigaga oro kindu no kuona ringi amphits ni cioka white flies no icio itihana indo icingi kahwa ti affect gwati uguo muno ndenda kuari ni kahwa ko nigatungate we kuma kari othe kindu giwakorwo kindu wagweta uhoro wa aphids na hihi arimi aria ngoragwo ngiaria nao ni makorwo na aphids ikimagumira magakorwo na thigiriri kahua-ini hihi ici ni ikorwo igicungiriria mirimo kana hihi gukorwo ikinyihia maciaro tondu thigiriri ici ndireciria iroka kuria mbegu ici na tukirora mbegu ici nicio ratwara haha muno ri thigiriri kiraikaga ri kahua kangenyitwo ni aphids na kaigi ko na haha thi wa kiria thi wa ihuti ya kahua na thigiriri ni ciukaga gucama nitagikamu turihite ne twathia kahua-ini kacama wega ngoka nikio gituma ciuke cikiatia no kari gatungate wega ri kana gakari ungikarora ri nyamu icio ndugucina ire kwate uguo no gweta kaundu ka bata muno ni twariaga mbegu cia kahua ri turathie gutua ndimenya kana ni ng'aragu twakire nayo no ndigwiciria ni kuriago kahua thikũ ici ni cama kari na cama twathia tugakora mbegu ino metheini tukirora mbegu ino ri theini tugakora hena kagunyu theini na tugakora hihi hena tunyamu turaria kuria theini tunyamu tu twariaga ni tutui na hihi tugitagirwo ate tariu ri undu wa mbere ri na mucini gukwani kuringana na experience yakwa tondu di faradi taro irore riruna ngade na kindu itineta ithatu uguo gaka gatene ri ndire nie hakwa ndiari hakwa aka gakwa ni ndindo na kahana uguo na ikoragwo na tunyamu na ndi mundu amenyaga kindu ni tondu mugikorete afana unless ukorege ni kire ruite igioka hari gicuka ucuna ikameria kiria ikameria nyamu ino yani igatiga yarike tumatumbe hingo iyo na icio itikoretwo fana ihi tondu oratwathia goe oratuthiangite no thite ukionaga uria kahana na mwiroreri urajia kwa kwirorera tabarira ino ndagika ino akorera twi kahua-ini ugigatungata no nyende umuririkanie hihi we ni maundu mariku ungiuga ati makunyitiriire urimi-ini ta uyu wa kahua kana uria twiragwo ni ituge iriku we uigite urimi-ini waku wa kahua ta nyambe gwa muciri ri ndina kaireto na kathi ka 80 na January ri ni gakorwo kari form 1 na maita manyendetio na akoti nitamatua meriri ni respect
gaciringi kara kangi gukorwo na kori kahua ni gakahe kindu no anyita na ingigathi ndimetie karoni ri aiko ngutigite 10,000 ri kana 5 ri no ngametie na tondu nayo ndikiri na kilo ri ndungithi gwetia 30 na watwarite kilo 200 fana ndungiheo no makoko na kinigetha wiki atia koguo ngona ni kega tondu ni kindu ya gugwikiriria na tugwikiriria tu kahua by the way andu maika mari serious na kwaja na ketondu mari ku andu mundu atindaya Nairobi ku ri shoka mucii tungata kahua mieri 6-7 ri wako nugairwo ri nawe utakiri na kori gaka dako ni ka miaka 2 na mieri 8 oguo almost miaka 3 ndui sakri aiko na ifu gutwa miaka 30 ri na kawaka ni miaka 3 ri tikaboka uikayo ku miaka 3 ukawambia kuria besha na ni undu wa fata na no nyende twaririe ni wagweta undu wa fata we ni kuhanda urahanda kahua na arimi makoretwo magikonya aria angi makiugaga ithu turenda gwaka maburoti turenda turanga migunda murimi ureciri utaramenya mugunda wake agwika ate na kundu kahua gakuraga kundu gukoragwo ni kundu kuria gukuraga kahua tukumwira ate muthenya umuthi undu wa mbere ri kwaria ni kwendana aikoro undu ucio tari na mbegwire ri riu urimi wa kahua kana urimi we kuringo tuga ati ni hobby no riu no mwaka uende utaiko onongiko wina kahua no reho fertilizer naki aiko ndu taukarima ri gutiri kindu uriona koru undu wa mbere ri ngore yaku ya betike ndathi uko ndi muri na riu arimi tiramera gwate mena giko wathi wakwa ira ngunduri na miatuka andu no ngina ya magicoka ri macoke icagi-ini citu ri kuma tauni ri ni gukorwo kuri kwega bata ni kahua ugatungate na ko wina wendi ucio na ndugeke undu na ihenya na guthi ukiaragia na andu ari gukamwira ngania athiaga ate woka hari ndie ri kirira ndigukurihia kirira ni tugukorwo tukimahe kinya namba yaku nigetha twaranirie tutarane ona arimi mangienda gukorwo mukiamukira mataro maya na no nyende twambe tuhutie hau ha uhoro wa arimi gutarwo hihi guku county government kuri ndu ikite igakorwo ikimunyitirira kana ta factory yanyu ni koretwo ikimuthomithia tukamenya uhoro wa uhuthiri mwega wa mbegu uhuthiri mwega wa fertilizer uhuthiri mwega wa kinya dawa iria tukorwo tukihuthira ta riu ri na Ngai amuiga handu hega matu-ini ri gavana witu uria uraumire twamwetaga wa Nyeri Gacagua ni agetie kwambiria maundu macio megie kahua na uria andu maithia makiendagirio ona utwa muthurire wa Gakuru ona kini atwirire nake kahua ni agugathondeka tondu kautangi imagine muciri mbegu ino ithia kuiona mucinga ri ile ti dhahabu ni dhahabu nene ukaigwa kaine ge dhahabu na kinyona ni dhahabu uguo thirikari ya county ya mukire na ithu arimi twamukire na ithu na gwikira bidii na kindu kiuri orenya bila ndagucitokera handu hangi ndakora atiriri tiga kwenda gukorwo wina kahua gakwa taru kuri ngo twai na arimi tugaga uria tungataga guthia migunda tugathoma kwangania ri gathe kahua aku ni uthondekete nigetha twathi kuria quality ri yako ni quality njega tondu githiri kina no kahua kamwe ri guku mutingio ciringi 30 na ria angi mari mathira ri ni maheo ciringi 150 nona ukona hena utiganu munene muno ucio ona ndiramenyithio ona mitwire-ini itu ri ni koragwo rimwe yi miuru na no nyende tuthomithie kinya mwiroreri witu gutua kahua ri kuri maugaga ni nderwo thie gatwe kahua nguthie hurure bata wa gutua kahua ria kwagirire na hihi kagire ni gutuo ate riu ri kahua ri taru oe kiha thutha waku ugikirora twekaga uguo baba riria ambiria gutuhe thina ri tomira ne umira boroti na kuriro twe marebe meri ri wakanyita wakanyita wakahurura riu ri titae muri ucio waku wikiritwo ire manyingi no mwaka weka wori kaveri kahua gatuaga nona haha uguo wathi wekete uria hari andu moragia atiriri igatuaga kamwe igatikinya nginya ngonia 50 manjuragia kiuria kiu muno macokeria hihi uguo no gweka uguo na hatiri magic toto ayu aguti shortcut ya guthi iguri no mwaka honoke no muhaka alafu uhitukire njira ria njagi no shortcut gutire hati shortcut imwe na utigie gaka no nyende kumenya hihi mbegu ino iratu emwe ri ni mbegu iriku ni iria ikinyite mbegu ri irora kaundu kamwe mbegu ungiona riu ino irakuhenia ni njiru na guku no hati njiru no maka iko iri complete yothe iko iri ndune yothe ni iyo ni o njega na wikona imwe kuri tugaga cina kironda haha uguo ninge kerua muno kwa ni kambia kuhoherera atuka ni haira
iyo nao ni tuthiaga tukaruta na niyo ithiaga guthimo iri grade namba 2 tukauga ati ni hari namba 1 ni karia complete kari kegata na kironda na karia nako kena kironda ri nako gathima mwanya na nigetha ukorwo ugitua kahua karia keru biu ri ugatiga karia gatari keru na ndugatwe karia kaya tugete overripe ri wagire ni gutua tuta ihinda rigana atia hihi mweri rita rimwe kahua kuringanaga na riri kuringanaga na uria guikaire kindu gitagwo nona hinga mbura Dithemba ni ukoraga ni muratwo kaigwa kaheano thikũ 2 umuthi na rucio tondu ni kaingehire muno taru ugana ona kwina heho nona we kwina gathano karagwa guku nurakora tondu gutina urugari kahua kau ni karegucia kwirua kogwo ri thiini wa wiki ri ni mwatwa rita rimwe na ria ringi maita meri na kuringana na factory ra maramuona makona kahua kau ri arimi ni mamberia kuga kahua ni kaingi migunda uguo gagatuona na nyondo wa mahinda na mataro maya ni kugi na mbere na kumahena ntugukorwo tukimahe namba ya no nyende kumenya ni twatua kahua twagirine gugakua ate nigetha gakinye factory tondu kuma haria factory ntugukimenya nitugukorwo tukimatariria uria gakorwo gagithoma no wega kiuma gwaku na ihenya umere wagirine gugaruta ate kuma mugunda nginya factory gakinye kari all fresh riu kia tutuagira kindu ni ndo kahona kangi kumuthurwo ri tondu immediate kai gukinya factory ri gathia kauti to gikonia iki kaiguru kogwo yendaga ikonia ri ikongo kana ri ringira na ironi wona warikira ri no uri hinge wega ri we igire iguru wa hurubaro kana boda tutikwa na hurubaro tutikwa na boda gatware na ihenya tuhe arimi namba yaku nigetha makikorwo makiuria na hota kuria makorwo magikunyita namba yakwa ni 0711 500 966 0711 500 966 na andu magenda kunyona Facebook ini njitagwo Dirago Zero na ungikorwo waneririria gukorwo ukirima kahua ukarigwo ukwika atia ukwanjia nako kana hihi gaku ne gakorwo gagikuna ngoro haria murimi ta uyu ni aratuhe mwihoko munene muno na agatwira kwina thendi nie njitagwo Muciri FM Murimi Digital tuthii na mbere na kunyitanira tabarira-ini ino tukorwo tukigacira hamwe urimi-ini.